Ore ceceni nĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria Kameme TV na momoya nĩ mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Reke ngũnyite ũgeni mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtinda kũrĩa ũguo thĩinĩ wa mbunge ya Senate kũrĩa gĩikaro gĩa gwĩthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anna Mũmbi wa igũrũ gĩkorwo kĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na hatakĩrĩ nganja nĩ mũndũ matiganĩte magĩkorwo magĩkĩyumĩria mwena ũcio mũthenya wa ũmũthĩ aira matiganĩte magĩkinyia mwena ũcio nĩgetha magĩkorwo magĩgĩtamania wĩira ũrĩa magĩkĩrĩ naguo wĩgĩmainĩ na maũndũ marĩa mahandĩtwo mbere ya kamĩtĩ ya andũ 11 ya Senate na kwa ihinda rĩrĩ kũu nĩkuo ngũkorwo ngĩgũtwara nĩgetha ũkorwo ikĩmenya maũndũ ũrĩa matariĩ kwa ihinda rĩrĩ ũgũrũke ngorwo ngĩgũtwara nginyagia Senate. Chair, we shall be capable of observing the directions. Wanjiru, good evening. Good evening. You're aware that the governor of Kirinyaga County is facing an impeachment? Yes, I am. Among the grounds of impeachment is the abuse of office, and abuse of office and blatant violation of the law, yes? Yes. But just before you tell us that, would you kindly introduce yourself? Okay. As I said, my name is Wanjiru Njeru. I am a graduate of international relations. I served in Kirinyaga County from the year of 2017, where I was nominated MCA by the Jubilee Party, where I served for exactly a year to the day, at which time, upon appointment as CEC member, I resigned to join the County Executive Committee as the member in charge for Gender, Culture and Social Services. In my time as MCA, I was the initial chair of Public Service Committee, the deputy chair of Implementation Committee, and several other committees, including the Budget Committee. I served as CEC for Gender from September of 2018 to December of 2019 when I resigned. Mheshimiwa, are you still serving as a member of the CEC to date? I resigned in December of 2019. Kindly speak up. I resigned in December of 2019. What caused your resignation? I could no longer reconcile my conscience with being a member of a government that was defrauding its people. You say your conscience spoke to you in respect of being a member of a government that is defrauding people? Yes, what do you exactly mean by defrauding the people? Okay, as I said, I began my time at Kirinyaga County from the assembly end. And as a member of County Assembly, I was extensively inducted into matters of county and county government, and especially with the responsibility of the assembly. When I moved to CEC, first I received no induction to the position. And when I asked regarding the process of induction to hold such a high responsibility, I never got any satisfactory response. Secondly, I had a I worked very closely with Her Excellency the Governor. And I must say at this point to the members of this honorable committee and distinguished senators that this is not an easy thing for me to be giving. Incidentally, I don't have a statement on my file. Sorry? Let the Secretariat... The same happens with my colleague on this side. Yeah, in the interest of time, as we proceed, the Secretariat can furnish you the same. I was saying, Honorable Chair, that my being here as a witness today to testify in support of the impeachment motion for Her Excellency the Governor is not at all an easy thing for me, because I served very closely to Her Excellency, and I had a front row seat of what was happening in the county executive. But to be silent today would be in gross betrayal of the people of Kirinyaga County, to whom I took an oath to serve truly and diligently. In my time as county executive committee member, I was also in charge of coordination of government business, and as such, I had a very in-depth exposure and understanding of all the runnings of all departments. One of the things that I found that was pretty surprising was, given the governor's experience in public service,
My expectation when I joined the executive was that I was going to find a very high cadre of operation in the executive arm of the government. And as such, I expected that we were going to do great things and run the development agenda for the great people of Kirinyaga, and that it would be, you know, one of those sterling existence. Were your expectations met? Unfortunately not, to my disappointment. I found that we had a pretty much dysfunctional public service, in that none of the things that I had been inducted to know are the procedures and the processes of running government were being upheld. For example, in my understanding from my induction of the budget committee, the budget, county budget, was a generation of the county executive by way of the people responsible for the different departments sharing their budget estimates and giving their input to the county executive committee member for finance, who in turn would put the budget together, share it with the county executive for discussion before it was presented to the county assembly, for purposes of the CECs being able to go and defend their projects and defend their programs and defend the budget indeed when summoned by the county assembly. Witness, you mentioned that you found a very dysfunctional public service. Yes. What do you mean by dysfunctional? That's what I'm trying to explain with my example of the budget process, because I know the distinguished members of this Senate are very familiar with budget process. What I found when I joined the executive is that the budget of the county executive is a strange document to the county executive, much to my surprise. In fact, in my time as CEC, I was there for the generation of one budget, which I received upon it having been passed by the assembly. In addition, in December of 2018, when I was very new, the county assembly summoned the county executive to go and defend the county budget outlook and CPROP, county budget outlook and something paper, which I can't remember right now. We were summoned to the assembly. We honored the summons. However, we were presented by the budget committee with a document we had never seen before. Yet we were on oath and on Hansard required to defend. Are you then saying that the county government is run like a one-man show by the governor? That was my finding, unfortunately. Yes? Yes. So my surprise was that something as critical as the budget, which the county executive is held responsible to defend and to implement, I found it very strange that it is treated as a private document until when it is published and signed into law. Who treats that document, the budget, as private document? When I asked questions, I was told that the budget is developed by the governor and a private finance team. The governor is the one who develops the budget. So there is no doctrine of collective responsibility? None at all. In the county executive? None at all. Yes, proceed. That was my first surprise. So given that the CECs are held responsible for implementation of budget and projects, then the setup of how the budget is generated sets them up to fail right from the inception, because then how are you expected to be responsible for something that you had no input in? In the interest of time, would you kindly then speak to the limp of abuse of office? Did you experience any abuse of office during your service? I did, and especially in the way, by way of the governor disregarding systems of checks and balances and usurping the authority of the county executive. You're saying that the governor does not just undermine the county assembly as testified in the morning, but also does not even take regard the place of the county executive. Yes, I stand to be guided, Honorable Chair, but my understanding of the County Executive Committee was that they serve as advisors to the governor. They are not people to run errands or to execute instructions. So when they are reduced to only that, then really the authority that is described in the County Governments Act is usurped from the County Executive. Do you have any other incidents that speaks to the abuse of office? I have several, but I'm going to just highlight one, which was... In the interest of time, the lights are going on. I will try to be fast. In the interest of what has been tabled before this honorable committee, I will just correspond with one incident, which was quite shocking to me. I was scheduled to travel with Her Excellency the Governor to the US for a conference in March 2019. This was following the devolution conference that was hosted very proudly by Kirinyaga County, and at which you did hear Her Excellency announce
in her opening remarks at the devolution conference that Kuonekana County was going to go and open a coffee house in Newark, New York, on the 16th of March the same year. I was scheduled to travel with her, given that we were going to attend the Commission on the Status of Women at the same time as open the coffee shop. When we got to the airport, after processing through customs and now waiting in the lounge to travel, I was informed by the chief of staff, who I was also traveling with, that the governor, who had already arrived at the airport, had decided that we were not going to travel. At this point, we were boarding the plane. You're boarding the plane to where? To New York, via Dubai. And so I was instructed to disembark, which I did not even think was possible. But I did, and we failed to travel, which I later learned was because the delegation of Kenyans waiting in New York were expecting to very happily join us to open the coffee shop, but the coffee shop was not in existence. So that speaks to the issues I am speaking about of defrauding the people, because then the people... Mwiroreri wa Kameme TV kune thini wa bunge ya Senate kuria giikaro gia gucirithia na mubi wa iguru ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga kiria githii na mbere kwa hinda riri na twekorwo twigithikiriria muiro ucio uragitemania waira mbere ya kamiti ya senators 11 kuria guthini wa bunge ya Senate na kuri maundu matiganite wekorwo agikihithuria umwe wa maria wa iguru agigicukeirwo na mukana muthingi umwe uria wagitumire akihagurwo ni uhoro wigie gukorwo agikirihirwo thafari ona gutuika na kwamukira marhi ma thafari ona gutuika gutigikire kundu aigithira tokorwo twikeigwa kuma kuri muiro ucio uria ugikire thiini kana uria ugikire mbere ya kamiti ya Senate na ugafuna tokorwo twikio na maundu matiganite wa iguru agitetera ikiuga ati we ni mutheru ta baba na MCA za kuria gwa county ya Kirinyaga ni kumwambithia maramwambithia undu mwe na kugeria kuhaka ritwa ria Kendoro na otwekorwo twikio na MC uria wagitemanire mutaratara wa kwagurwo gwake ni MCA wa kuria gwa wardini ya Mutira mundu gwitwo Kinyua wa Wangui agikora hacekia kendo ataririe kana aige utherini maundu maria magigitumire wa iguru ikora ikihagurwo na muno makiria aikirwa kirute wira muiganu wa mithingiria makirugamirie magikiuga wa iguru da gifati wikora gitungata ta governor thini wa county ya Kirinyaga kwa hinda riri twetekire twekorwo twigithomora mwiroreri wa Kameme TV tugicokereria twekorwo twigithie na mbere na mohoro maitu ma matura-ini guku ni gwa Kameme TV jetagwo Nungari wa Kamau twikirie turacokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. The Yamaha Crux Rev B retails for 104,000 shillings, but you can get it for a fraction of that by making the lowest unique bid for it today. Tell me what you think the successful low bid will be. Half price? Lower. 10,000? Lower. 1,000? Lower. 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 Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter the word bike, then followed by your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Kwecia ni werorera ugiuka barabara uria etarie mai ni twekirirwo miberethi no tutigana kuona mai ithu ni twakena muno tuno watuika mugambo witu rikiratha turiukaga nginya gwaku ituraini nigetha tuigue mateta na mathina maria mungikorwo mwinamo tukamoya na tugatwarira atongoria kumakora mawabici-ini na gwakinya ni ihinda ria gukorwo ati tutiramakora kana kumona mawabici-ini turi makoraga kwao micii-ini nigetha utungata wa muingi ukorwo kigacira nigetha muikari wa itura na uria wi macinani akorwo akiamukira kihoto na kiria gigiake.
Nani Gathea Nyandarua ngakurehera ageni magakuhe mwihoko tukaririria cia mikaranirie ugima mwega wa mwiri na wigithia naguo wa gatano o ta mutugo tukagwa kiharo-ini tugebarita tukainikiririe kiumia na thitairu maundu mothe ni magiriru. Guitar check, drums check, haringaringa check. 5, 4, 3, 2, 1. Kameme TV Umuthi wa Ruriri. Turakurehera Kigosho Live Band Explosion. Legendary Martin wa Janet akitongolia buto ya kugosha watheru. Live Band Gospel TV experience like no other. Ne Juma Kuanzia thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Kiumia Thaa 7 nginya thaa 9. Kigosho Live Band Explosion kutukira Kameme TV Umuthi wa Ruriri egitongorio ni Legendary Martin wa Janet. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwagicokereria oro ringi tugikire na wagaki wa muthoni ndaika itari kurea tukorwo twigucokia thini wa bunge ya Senate nitha twikorwo twikimurika maundu uria maraigithie na mbere kwigariura mwena ucio no kuhinda riri reke tukorwo tukimurika riboti ingi thutha wa kiama kia marigitari guku bururi-ini KMPD ukuheana notithi ya rigitani ya kaunti ya Tan ithano itiganite kuiga miro yao thi kumana na kaunti icio kwaga kumariha mishara yao mweri wa gatano. Riu ministry ya ugima wa mwiri yugite ni kugia na giikaro na kiama kiu niguo magie na wiguano guku makiuria marigitari matigatiganirie wira wao maideni maya bururi urathi na mbere kuhurana na king'uki gia COVID-19 maya magithiaga na mbere andu 155 ni monekete na murimu wa COVID-19 toria Waithira wa Kiharara tutariria. wa COVID-19 nduguthiraga watira amuri namba ya arwaru murimu uyu ikiria gukinya 5,000 kuona umuthi andu 155 nio monekanite na murimu uyu na beno umuthi kirugamira 4,952 thutha wa andu 171 guthimwo rungu rwa mathaa 24. And this is out of accumulative 146,537 samples so far tested. Of all the cases tested, we have 120 of them being male and 35 of them being female. The youngest is a 1-year-old infant, whereas the oldest is 77. Kaunti ya Nairobi ni wetongoretie na arwaru 104, Busia na andu 19, Migori na andu 10, Uasin Gishu iri na andu 4, Kiambu andu 3, Machakos na Naikuru cikiandikithia andu 2, Kisumu na Kajiado cikiandikithia mundu umwe. That is important for those who may have any chronic conditions to really take care of their health, to ensure that they're sticking to their medication, because we continue to see that our patients that we're losing are those that have chronic conditions. Maya mokete riri kiama kia madagitari guku bururi-ini kiugite nigi kuhinga motungata morigitani kaunti-ini 5 nundu wa kwaga kurihwo mushara wa mweri wa gatano. Undu uria mutafariri munene ministry ya ugima wa mwiri Andu Angi oigite ministry no ni kugia na giikaro na kamiti ino niguo magia na wiguano amu maigamiro thi bururi-ini gukorwo haceke. Kaunti ciothe 47 ni cierigereirwo kuheana riboti cia haria makinyitie guoka ni mehaririria makuhurana na COVID-19 guku Angi akihithuria namba ya arwaru amirimu ira yumanaga na giko ni cokete thi kuona Akenya ni mabitie kuhimbiria utheru indi ngui cia kimucie ni ciongererekete kuma riria COVID-19 yaingirire guku bururi-ini. We've seen a decline and a dipping in cholera cases and other waterborne diseases that are associated with sanitation. On the flip side, during this COVID-19 pandemic, we've also observed an increase in vices such as domestic violence, intimate partner violence,
teenage pregnancies, as well as child abuse. Akenya aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja na marenda gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ moritio makamba gũthimwo kaira maingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrigitani Patrick Amoth akiuga ũthuthuria wa gwetha kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ no ũrathiĩ na mbere. Let us all be the first vaccine by washing our hands, keeping social distance, sanitizing and wearing our masks appropriately. That is the first vaccine as we wait for this medical vaccine that could take another 18 to 24 months. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithera wa Kĩhara. Thirikari nĩ ikinyĩrĩirie atĩ ũmomori wa nyũmba mwena ũmwe wa taũni ya Sagana thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga no nginyagia ũthiĩ na mbere nĩguo kũhe mweke waki wa reri ya kuma Nairobi gũthiĩ nginyagia mwena wa Nanyuki. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũkui ũrĩa ũrĩtie aikari a gĩcigo kĩu matigakorwo na hahũ amu ũmomori ũcio ũgũtabanio thutha wa ene nyũmba kũrĩhwo. Mwĩrĩre wa Kang'ara na riboti ĩno makĩria. Waki wa reri ya kuma Nairobi gũthiĩ Nanyuki ĩrĩa kũringana na thirikari nĩ gĩtugĩ gĩa ũthii wa na mbere ona gũtuĩka kũrĩ aikari a mwena ũmwe wa taũni ya Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gĩkĩ nĩ kĩhumo kĩa hahũ nene amu matikoretwo makĩona toro thutha wao kũheo notithi ya kũmamenyithia nyũmba ciao nĩ ikũmomorwo nĩguo kũhe mweke waki wa reri ĩno. Watu wa reli walikuja juzi na wakaweka mipaka, lakini kulingana vyenye waliweka mipaka tunapata tauni yetu yote nusu yake ni kama imeshukuliwa. Sasa tunashangaa anatumia mapu gani, na wakati huo tulikuwa tukitawaliwa ni Waingereza na reli ilikuwa serikali nyingine. Hakuna tofauti kati ya wananchi na watu wa reli. Rais Uhuru Kenyatta tuampenda sana, ni rais wetu, na pia tuko tayari kuziunga agenda zake mkono, zile ambazo kwamba anataka kuzifanyia kazi, zile agenda 4 tuaziunga mkono, lakini isiwe zile agenda zina interfere na maisha ya watu. Kwa ihinda rĩrĩ manyũmba marĩa matanyĩtwo kũmomorwo nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrwo rũri, kĩonereria kĩega atĩ ene nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria gũthama. Tunawaomba watumie mapu sasa hivi karibuni, maana wenye wanaambia sasa wahame wako na makaratasi. Sagana town had been planned area, kwa hiyo wako na makaratasi ya kuonyesha wanastahili kuwa pale na walipatiwa na serikali yenye tuko nayo. Hii Sagana, maombi yetu sisi tukae vile tulivyo na ploti zetu pande wetu, na reri ibaki vile ilivyo. Reri wana uwanja wao, wana ardhi yao, wana sehemu yao. Reri wakae kule waliko, na sisi upande wa town center watu wache na ploti zetu. Ona kũrĩ o ũguo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkui Mwangi Maringa nĩ orĩtie aikari aya kwaga kũguoyohio nĩ mũkana ũcio amu ũmomori ũcio ũgatabanio thutha wa ene manyũmba marĩa matanyĩtwo kũmomorwo kũrĩhwo nĩ thirikari. And there is fair compensation. Nĩ korwo rĩ mũndũ atige kuma na kĩndũ gĩake tũratũraga bathi atĩ everybody has been compensated in Viva kwĩna andũ ana maregeire ku. Alright, na Viva rateithia Kirinyaga gĩothe. That doesn't make sense, eh? Oho Maringa nĩ akinyĩrĩirie bata wa gwakwo kwa reri ĩno, akiuga ĩrakuona muoroto wa kũrehe ũthii wa na mbere, akiuga gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa icigo iria ikũgunĩka na njĩra nene wona waki wa reri ĩno warĩkĩrĩra. No nginya to understand kwĩna maũndũ merũ maroka, none maũndũ ma gũkũria bũrũri witũ wa Kirinyaga, because surely twagena the main collection center ya agricultural produce hapa Sagana beneficiary no karega mbishi na ndo kuma na jamarega mbishi opportunity cia biashara nĩ cia ugire toshire. Rĩu aikari aya matigĩtwo na mwĩhoko wa atĩ thirikari nĩ kũhingia kĩĩranĩro gĩkĩ amu matirĩ na ũhoti wa gũthamĩra icigo-inĩ ingĩ matambĩte kũrĩhwo hathara ĩno nĩ thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Onjoria thĩinĩ wa taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathiĩte na mbere gũthingata thirikari ya kaunti ĩyo ĩtĩkĩre kũmaririkana kuona nĩ makoretwo makĩhahithio na njĩra nene na mũno makĩria gũkorwo makĩũrio marĩhe marĩhi ma marũa ma biacara ciao na mahinda kwa mahinda gũkorwo makĩamũkĩra marũa makĩrwo macemanio igoti-inĩ. Mwandĩki witũ kuma mwena ũcio Francis Mwangi wa wĩra na riboti ĩno makĩria.
Rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, mĩhang'o ya ũhũri wa biacara honge-inĩ itiganĩte ũkoretwo ũthararĩte na njĩra nene, na kũrĩa onjoria makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa kwaga agũri. Na kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, thirikari nene hamwe na thirikari cia matũra ikoretwo ikĩoya makinya matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra wonjoria ndũnathĩnĩkana, no ĩndĩ onjoria kuma mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũhahithio nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Gũtirĩ wĩra tũraruta, athuri matirĩ wĩra, arĩa marutaga mĩkawa-inĩ matirĩ wĩra, koguo nĩ kuonania ithuĩ tũtirĩ na wĩki tũrĩ aikari kana mahacũra Laikipia. Ihinda rĩũkĩte rĩa andũ gũtindaga magĩcongoirana, thĩna ũcio ũgacokererio kũrĩ ithuĩ, na ithuĩ tũbata witũ nĩ nda twambe tũhũne, tondũ ona gĩthomithia tũtiragĩthomithia ciana irĩ mũciĩ. Ũmenye wakorwo nĩ irarĩ ya ciringi 200, rĩu irarĩ mana ma 50 na ndirĩ. Onjoria aya na arĩa marĩtie thutha wa kũgĩa mũcemanio mũnini wa arũgamĩrĩri a biacara itiganĩte maugĩte makoretwo makĩheo marũa ma kũmathamathia igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũcerithĩria marĩhi ma biacara ciao, ndeto ĩrĩa mokereire na njĩra nene makiuga matingĩahotire kũrĩha mbeca ici ihinda rĩrĩa mahetwo, kuona ona nĩ ũteithio makoretwo makĩenda kuma kũrĩ thirikari. Nĩ ihoru twĩnarĩo, tondũ tũkoretwo tũkĩruta wĩra na tũgakorwo tũkĩrutĩra wĩra license, tũkĩrutĩra wĩra kioski-inĩ, na mahinda marĩa kioski ireherio atĩ nĩ harathondekwo bara kana nĩ harekwo ũndũ ũngĩ, hatirĩ na replacement. Container tũrerirwo ndĩrĩ na replacement, na mũndũ ũcio rĩ, handũ hau nĩho arutaga kĩndũ gĩa kũrĩa, handũ hau nĩho ũteithio wake ũrauma. Andũ acio rĩ mekũrora kũ? Mũndũ ona wathiĩ biacara-inĩ kũrĩa license-inĩ ciĩ goro mũno, bodi mũndũ araheo bodi ya 2,000, na mũndũ ũcio na nĩ irio maramũheaga the other day. Angĩkorwo mũndũ nĩ iria araheagwo rĩ, bodi ya 2,000 nĩ ekũhota kũrĩha. Onjoria aya marenda thirikari ya kaunti ĩno ĩtĩkĩre gũtabarĩra mũbango mwerũ wa kũmahũra njeki ithenya-inĩ rĩa kũmahahithia rĩrĩ naguo mũrimũ wa COVID-19 ũrorete gũthĩnĩkania biacara ciao. Na nĩ tũronire nĩ maramũhetũkĩirie mbeca cia emergency 138 million. Na tũtirĩ tũraona ũrĩire gavana mwega ekaga ũguo ĩ, ũgeta leadership ta ĩno ũkamera tondũ nĩ cia COVID ti cia development na ti cia barari, kwanyu sekta ya hũka nĩkĩ kĩna thĩna, sekta ya thoko nĩkĩ kĩna thĩna, mũgateithania nao nĩgetha andũ arĩa mena thĩna nĩ ũndũ wa COVID makinyĩrwo nĩ mbeca icio. No kĩrĩa twetereire rĩ nĩ kũigua kĩraunji safari rally, nĩcio twetereire kũigua safari rally na ndege na haha Nyandarua nĩ magathiĩ kũraunji helicopter na maũndũ mangĩ ta macio nĩmo twetereire. No gweterera irio na maski through atongoria aya rĩ, ithuĩ tũtireterera, no nĩ tũrakiuga atĩrĩrĩ we shall revisit. Ihinda-inĩ o rĩu onjoria aya marauga nĩ marakungio arĩ ũrũgamĩrĩri wa biacara ĩno, rĩu makĩenda waragania ũkorwo ũgĩthamaka nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya wendia gũkũ nĩ yathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, na ningĩ gũtigĩrĩra gũtinakorwo na ngucanio cia ũtongoria. Okorwo nĩ mũndũ ũraruta wĩra kioski-inĩ nĩ atiganwo nake nginya COVID-19 ĩcoke thutha witũ, yacoka thutha witũ tũikare thĩ, okorwo nĩ tũrabatara kũreorganize taũni ĩno ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩhana. Nake mũjumbe wa gũkũ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Laikipia Joseph Kĩgũrũ augĩte makaya maya ma onjoria nĩ mabatiĩ gũthikĩrĩrio nĩguo gũtirĩrĩra biacara ciao ithenya-inĩ rĩa kũmahahithia. Tuge wega nĩ twarĩtie na andũ a revenue, tukaria na waziri wa finance na tukerana ihinda rĩrĩ rĩa COVID ti ihinda rĩa gũka kwanjĩria gũcharĩnjia andũ na kwĩra andũ marĩhe magoti mataramenyete kũrĩha. Kwoguo tweterere COVID ĩcoke thutha, tuikare thĩ, togwe chairman wa bodaboda uga rũciũ mũtumia ũcio aga mũtu arokaga gwakwa, na tondũ ndikwenda maũndũ macio tũtirĩ tũrahota kũhe andũ arĩa mahinyĩrĩkĩte irio, tucoke tuongerere athĩni angĩ, mũndũ ũrathiĩ akerutĩra wĩra. Na tondũ gũtiramenyeka homa ya corona ĩgakorwo ĩgĩthira rĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩkĩo onjoria aya maraikia mateta kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩkorwo ĩkĩmaigua kuona nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, nĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Thengi mũno makĩria Mwangi wa Wawira nĩ ũndũ wa riboti ona kuma kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩ twekĩra gaturumo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ, no ona cihanda thaa 3 tũgũcoka oro rĩngĩ na mũtambũrũko wa mohoro, no ndakĩrĩkia ngũkorwo ngĩgũtwara nginyagia Senate nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmenya maũndũ ũrĩa magĩkĩhana mwena ũcio. Njĩtagwo Nũngari wa Kamau, tumana wa gaki wa Muthoni, tucemani wana cihanda thaa 3 karĩki-inĩ oro gaka.